Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 55 muraini wa 22 ikuga atiriri, rekereria murigo waku na hari Jehova, niwe urigutindagirira, ndari hingo angireka uria muthingu enyenyeke. Na nikio riu Theophilus Church turakuria na gitio ukanyitanira na ithui gatano ga tariki 2 mweri wa 2 mwaka uyu mahoyani maitu ma o mweri kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo. Twakwambararia tu, twakunenehia tu, twagutugeria tu, twakugosha tu, niko tumenya tu tutaukirwo ni njira yaku, nigutuma tu tukumenye, nigutuma tu tukurongorie. Ni ukanyitanira na ithui amu mahoya ni njira ya kuiguithania nyota ya Ngai na ya ithui. Ndarekereria hinya waku wothe iguna utheru na uhoro wa ma uthamake thiini wa thi yothe kuria a Kenya mathikiriirie mari mabururi-ini maria mothe mari. Ndathereria hinya wothe iguna utheru na uhoro wa ma nigetha uthamake rucini rwa umuthi. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia Ngai. Kumuhoya ithui Ngai anakiria mari bangi-ini na njohi-ini ni ithui tuikite maya mothe tuguthugundeire uru tunua tutu twitu twaririe maheni iguru riao tukiheana maundu ma urongo maria uroiga ni uthuire iguru riao nigetha moime kanitha tukiaria miario ikimatheca ngoro thiini magitiga kanitha umuthi maturaga me ndurire moruraga. Ni ithui twikite uguo Ngai turekere mutura muoyo, turekere kigongona kiama mokaga kanitha-ini maria athuri na atumia na ciana ciao nginya umuthi ciana ciao iratera uguri kuria njira-ini. Ni ithui tu ngaguthathaia muno, ngakugosha muno, we makiria mora ingitariria, we muhumbani Ngai mutura muoyo, we muheani gia kuria na gia kunyua, we muiguaniri wa tha gaturume kareriri. Ndagutia na ndakugosha rucini rwa umuthi, ngitugeria ritwa riaku, ngiambararia ritwa riaku, gutugeria ritwa riaku tu, ritwa rikirite maritwa maria mangi mothe, ngakugosha na ngakwambararia Ngai witu. Na riria tuononeka ta tuguthira, muthamaki uri tha, githe tiwe wana tuthamakira, ndogeka maundu manene. Gucokeria ngatho ni twakwambararia ihiga riria riathugundeirwo kugutha Theophilus nigetha ndikanaiguike. Ngugutia na ngugoce kigongona kia matu-ini ni tondu wikite uria wikite uri Ngai, wikite uria wikite uri Mwathani. Twakwambararia na twakugoca ni gutuhe kanya ga kugomana. Twambararie ritwa riaku, tunenehia ritwa riaku, twanirire thi yothe, tuge gutari uthingu na utheru na uhoro wa ma gutiri ukona Ngai. Ndagutia muno ni kuhingura mirango ya Theophilus, ndakwambararia muno ni gutuhe athuri atumia anake na iretu na ciana kigongona-ini. Ndakugoca muno ni gutuma tutungane turianira kiugo giaku. Urogocwo ni tondu wi Ngai. Oroho kumugoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai ni gukorwo Jehova ni mwega, tha ciake ni cia tene na tene, na wihokeku wake ni wa njiarwa na njiarwa. Mundu gwitwo Horabu akirwo ni Musa uka nigetha tutwarane nawe tuthie bururi uria Jehova Ngai atwiriire, na kuria twakinya ni tukuona maundu mega
na tũtiĩriganĩrwo nĩwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene, amu mapema ndio best.
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe naniĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tũtanaria mũno tondũ nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine, nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengiũ Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ, tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩa ũthũire. Wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona, o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke,
no aria mari aku nimekurugama utugi-ini waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ niwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Ngai.
thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakanio ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakanio ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩ we ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ũndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari, kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no ũtaũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega.
nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu adugiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka mata wane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka mata wane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka mata wane magwatio gwatia imata
Thaburi 55 mũraini wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtindagĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩkũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩgũtũma tu tũkũmenye, nĩgũtũma tu tũkũrongorie. Nĩũkanyitanĩra na ithuĩ amu mahoya nĩ njĩra ya kũiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake thĩinĩ wa thĩ yothe, kũrĩa Akenya mathikĩrĩirie marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa mothe marĩ. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai, kũmũhoya. Nĩ ithuĩ Ngai, anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ, nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthugundĩire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai, tũrekere mũtũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩa ma, mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaiya mũno, ngakũgoca mũno, we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, we mũhumbani Ngai mũtũra muoyo, we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku, gũtũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra, ndogeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus. Ndakwambararia mũno, nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno, nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kũmũgoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, tha ciake nĩ cia tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa, ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe. Horabu, Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya Mũthoni we tondũ nĩoĩ rũgendo
na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene amu mapema ndio best. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma, nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu acomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ, ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ, wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ũguo na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩcũgagio rĩgacũgio, ona ndagũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũtwaranĩte hamwe naniĩ. Nĩ ndatindio nĩ Mwathani na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩtĩtwo niĩ nawe nĩgetha tũtungate Ngai, tũgoce Ngai, tũtĩithie Ngai, na nĩgetha maũndũ mothe mahotekeke nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Ngai nĩ akũhũthĩrie mũikarĩre, Ngai nĩ akũhũthĩrie mumagarĩre, Ngai nĩ akũhũthĩrie mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩake, nĩgetha tũnyitanĩre, nĩgetha tũtwarane hamwe, nĩgetha tũthaithane hamwe na tũhoe Ngai hamwe, tũranie ciũria hamwe na tũcokanĩrie hamwe, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩgetha tũrutĩre Ngai ũyũ witũ wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Rekei tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa gwĩ gĩkeno, rĩrĩa kũrĩ kĩeha, rĩrĩa kũrĩ maithori, rĩrĩa kũrĩ mbura na rĩrĩa kũrĩ riũa, ona rĩrĩa mĩĩrĩ ĩratangĩka, tũkenda Ngai ũyũ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe, na twarĩkia kũhoya ũguũrie thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Wagĩrĩire mũno mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ riri, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe, we mũrĩithi mwega. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngĩkũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũthambie na ũtherie na thakame ĩno, nĩgetha roho mũũru wa ndamathia, hinya wa Saitani ndũkonekane, ũtorania wa ndaimono ndũkonekane, nĩ tondũ ũtorania ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ wa thakame theru ya Gatũrũme. Thereria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũgĩkũmathia na tũgĩcaria na tũgĩetha kĩrĩa gĩtwagĩrĩire ũhonokio-inĩ, tũkĩone nĩ tondũ nĩ twamũrĩire kĩgongona. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno Ngai, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmarathima, ona kũmeka maũndũ mega. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ, ona tha ciaku no nyingĩ, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia. Ndakũhoya ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na maũndũ mothe Ngai magacĩraga nĩ tondũ waku. Kiugo gĩaku kĩgacĩraga nĩ tondũ waku. Tha ciaku ikinyanagĩra na igatũkinyĩrĩra, ũgĩtũthara na ũgĩtũhonokia, mũrĩithi mwega. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, na roho mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra meciria maitũ, garũra ngoro citũ, garũra mĩĩrĩ ĩno itũ, na nĩgetha ĩgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Jehova, Jehova, Olia wa Noki.
maithori yetereire hinya wa iguru makiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa harĩa watinda no hana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ nĩngenetio nĩ Jesũ witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ mũthamaki wa thamaki na ngakena nĩ kũmenya nĩ arĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Nĩ wega mũno mũno wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ hamwe nawe tũtwarane hamwe na arĩa matoĩ arĩa mangĩkorwo marĩ ageni tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 na nĩ tũkoretwo tũthomete mabuku macio mangĩ chapter icio ingĩ cia kũguũrĩrio na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ yarĩka na tũkoretwo twĩ verse 12 na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na tũgĩciria ũhoro wa kũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai na tũgakorwo tũkĩũrania nĩ maathani marĩkũ andũ matonaga tarĩ ũritũ ta mena ũritũ. Tũgakora rĩathani rĩa gũcumĩkĩra andũ matirĩtaũkagwo mationaga tarĩ na ũritũ. Tũgacoka tũgakora rĩathani rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo na rĩo rĩgatũkua mũno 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 na tũkarĩtaũkwo mũno kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai na tũgakorwo nĩ twanyita maathani macio merĩ wega. Rĩathani rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo rĩtirĩ rĩrathira ũritũ warĩo kũringana na message na kũringana na ciũria cia andũ na kũringana na ũrĩa andũ matariĩ na andũ matiranyotoka ũhoro ũcio wa rĩathani rĩu ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia manaigĩrĩra athuri ao igenyo na makameciria ũru. Nĩ kũrĩ athuri manaigĩrĩra atumia ao igenyo na makameciria ũru. Nĩ kũrĩ ciana cianaigĩrĩrwo igenyo nĩ aciari ao na igakorwo ikĩgerera ũruo-inĩ na igakorwo ikĩgerera thĩna-inĩ.
gutiri kigenyo kihuthu na gutiri kigenyo kiritu, gutiri kigenyo kihuthu na gutiri kigenyo gitoragaga. Igenyo ciothe ni igenyo, na ni njui ngoro yaku na meciria maku ni taukitwo ni uhoro wa kigenyo. Uguo ndukanagerie kuigirira mundu uria ungi kigenyo, tondu ni kumuraga, ni kumumania, ona ngwataniro yanyu nake ithiragira hau. Uguo ngakena ni kumenya ni tuthomete maundu macio na tugakorwo ni tumaiguite na ni tumaritie. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na etikire gutwarana hamwe na ithui. Ti theru ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo, ni gutumaga mundu age moral ya muturire, na ugakorwo ona mundu uria urakuigirira kigenyo na maundu maria arakwira ringi ni maundu ma thiini muno, na ugakoraga mundu ucio ndari tofauti na kafiri na ndari tofauti na mundu utetikitie Ngai. Mundu uria uiganagirira igenyo ndoi Ngai, tondu akoragwo akiuna maathani 10 ma Ngai. Uguo akoragwo akihenania ona riria kurugama kigongona-ini akoiga ni muhonoku, riria kurugama kigongona-ini kurutana, riria kurugama kigongona-ini kuhunjia, ona riria kurugama kigongona-ini gukiheana giathi kia Mwathani, kuheana ndibei, kuheana nguo cia kwihumba, kuheana irio, kuheana gwika maundu maria mothe utungata wa Ngai ugikagwo. Mundu uria uigagirira mundu kigenyo ni mundu ugwati na ni mundu uragaga na thiini muno, na akoraga indo cia bata, indo cia Ngai cia bata. Bwana asifiwe sana. Na ni njui nginyanagia na hau ari na rithe witu uira wa ma, ona tungiaga kwaria maundu maingi mandu kanaigirire mundu uria ungi kigenyo ni hari undu unyitete. Ni turacokire turaingira uhoro wa witikio wa Jesu Kristo, na ndirakwira witikio wa Jesu Kristo ni gwitikia etikirie ithe Ngai ati wira uria muhe ni eguka na urute. Na ira naguo turakigia no horo ucio muno na uratunenehera muno, na no nyende udirikania atiriri turathomire maandiko mariku na mariku muthenya wa ira, mandu kanaigirire aimaini ma witikio wa Jesu Kristo. Ni turathikirire scriptures iganona na turaigua uhoro wa maundu matiganite, na turathoma ciugo ciganona, na uhoro ucio naguo andu no makomentire rucini, na thaa ici no ndona andu marakomenti uhoro ucio, na ningenaga riria uracangira undu ucio ngamenya ni twi hamwe nawe, ona ti ngamenya ni uthikagiriria, ngamenya turatungata hamwe nawe. Ngai witu amurathime muno muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na twarikanira na inyui, twanarikanira na inyui, twarikanira na inyui ona rucini, ona ira no turarikanire. Ni wega fiu kumenyerera kiria gikia Ngai na kumenyerera wira wa Ngai, ni tondu wa mahinda maria turi ni mahinda matutengeretie muno. Turi mahinda-ini mogwati, mahinda-ini ma mutino, na turi mahinda-ini ma mundu arabatara akorwo emenyete ona akorwo etaukitwo muno. Ngai amurathime. Ni wega ni tondu andu ari othe mokire kuria njatha-ini, twatindania nao kuma rucini, twakiaria nao, twakihoya nao, na ni wega ni tondu ona watungatiri ari othe mokire kuria njatha-ini na twakirikanira nao, ndinagatungatiria tatu muthenya wa umuthi. Na Ngai witu amurathime muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na mugie na hinya no tugi wa Ngai. Na no njokire ndakiuma hau ndagithie tauni, ndakihingia tumaundu 1 2 3, na ndacoka ningi ndacoka njatha-ini njititwo ni mutumia murata wakwa gwitwo Sarah Ngumi. Ningenire ndakuona mwari wa ithe witu, Ngai akurathime muno kuma UK, na ndona ni mutumia muigiririku, ni mutumia ngatha, ena tufui tuthaka, ena riri wa Ngai, ena tumiaka twake. Ngai amurathime muno Sarah Ngumi na Cosmas. Na ni wega ni tondu wa gukiririria na kunjeterera. Ndoima ndicokaga, no ningeneire Ngai muno ni tondu riria njirirwo ni Sarah from UK, ndamenya ucio ni Sarah Ngumi, no tutiri twa meet, no hakiri cia njira hatiri mundu ungi, hatiri Sarah ungi ndinake wa UK, na ndera Ngai ni thengio Sarah Ngumi. Ngai akurathime muno na your son Cosmas, Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Na ni wega ni tondu ningenire ndakuona mam, na ndona urio age ya Waithira. Age yaku na Waithira ni undu umwe, hatiri utiganu, korwo eho ri
tũngĩramutarĩra ite kĩndũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ũguo nĩngenaga ona rĩrĩa ngwĩrwo nĩ mũndũ nĩ umire wacoka hoka mũndũ na mũndũ akagĩa na gũkirĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩkĩtie na ngoima na ngathiĩ mũndũ akaga kũnegena agakirĩrĩria ageterera. Na Sarangumi no megũthiĩte kũrĩa 44 na nĩ njũĩ hihi ndikĩũĩ no makorire, no nĩ manjĩra nĩ mahĩtũkĩra hau 44. Tũtinaria mũno tondũ time yuma thiru, na ndagĩkena nĩ tondũ ndacoka no ndakena na no twakĩhoya hamwe nao na twerana Ngai atũrathime. Na nĩ ndamũkĩra ngatho ciaku na Ngai agwĩke wega, na nĩ ngwĩraga ndũkanaire ũndũ o wothe ũreka nyũmba-inĩ ya Ngai, gũkirĩrĩria, gweterera, gũcanjamũka, kũu guothe ndũkanaire, na ũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa gũgĩthoma, arĩa mangĩkorwo marĩ ageni aitũ, arĩa mangĩkorwo matarĩ maingĩra woro-inĩ hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ nyonaga Chief Whip no atangathaga mũbonyece mũlaik na maũndũ macio mothe magakorwo marĩ magĩrĩru. Nĩ tũthomete ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo, na nĩ ngwendaga mũnjĩre harĩa tũrathomire mũthenya wa ira, maandĩko marĩa tũrathomire mũthenya wa ira, na ndakena nĩ tondũ ndona nĩ mwatinda wega, inyuothe mwĩna thayũ, na ũnjĩra nĩ ibuku Ngai amũrathime mũno. Lucy Wanjirũ wa Njahĩ aroiga nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Luka 4 na Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa comment iria andũ makomentĩte, na andũ marataũkwo atĩrĩrĩ atĩ Saitani rĩ atigire Jesũ kwa ihinda. Na tũkĩaria na andũ arĩa tũkĩarĩtie nao maranjĩra nĩ tũthomaga ũhoro ũcio no tũtiataũkĩtwo ũguo atĩ Saitani atigire Jesũ kwa ihinda. No agĩcoka rĩngĩ okire agĩkora Jesũ nĩ ehangĩra kĩgongona-inĩ, nĩ arũgama wega kĩgongona-inĩ, wĩra wa Ngai nĩ warutĩka, andũ nĩ mahona, na ũcio nĩguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo, na nĩguo wĩtĩkio wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ithe Ngai nĩgetha oke aũrute. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na tũracoka tũrakĩingĩra thĩinĩ ningĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Gĩkũnjo kĩu nĩ Jesu Kristo athomire, na ngwĩciria nĩrĩo rĩarĩ ibuku rĩake rĩa mbere gũthoma thunagogi-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũracoka tũraria hanini ũhoro wa maguta ma wendo. Haleluya. Ũhoro wa maguta ma wendo, na maguta ma wendo nĩ marĩ hinya wamo, na ndĩrakwĩrĩra na ndĩroiga nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa maguta ma wendo. Na igongona rĩa maguta ma wendo Ngai witũ angĩtũteithia nĩ wega tũkorwo narĩo rĩrĩa Ngai ekũrĩrekereria. Ndikwenda kũbanga mũthenya mũna kana mũthenya mũna, na tondũ nĩ mũkaga monthly prayers, nĩ njũĩ ihinda rĩu no rĩgũkinya na maũndũ macio mothe no mekũgacĩra. Nĩ kũrĩ andũ marakomentire mũno mũno ũhoro wa maguta ma wendo, na kwĩ hĩndĩ ndahutĩtie ũndũ ũcio itũũra rĩa Kawangware, ũhoro wa maguta ma wendo. Maguta ma wendo ũgĩkinyio lebo-inĩ yamo wĩ mũthĩnjĩri, rĩngĩrutwo igongona ũrĩa rĩagĩrĩire, ũtarĩ wendo nĩ kũhuka ũhukaga, ũtarĩ ngwatanĩro na Ngai nĩ kũhuka ũhukaga na nĩ gũthira ũthiraga. Wĩ mũcirika wa gwĩtua nĩ kuma kanitha no kũiga kanitha ũcio ti mwega, tondũ ndũraiganĩra, tondũ ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ riugĩte maguta mahaki atĩ andũ acio nĩ to manyitire tũkĩmahaka maguta nĩ tondũ marĩ aitũ, tũkĩnyitanĩra nao tũrĩ ngwatanĩro. Arĩa maregire rĩ matiarĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ no kũrĩ andũ mangathagĩria magongona no karigwo mũndũ egũkĩgĩrĩte kĩ, nĩ ũkire igongona-inĩ nĩ wĩrirwo ũndũ mũna atige thĩ ũkue maguta, ndikwenda, no nĩ ũtoĩ fario yamo. Ũngĩoĩ fario yamo na andũ arĩa moĩ fario ya anointing oil, tondũ nĩ ĩrĩ fario yayo anointing oil, nĩ gwĩtia metagia anointing oil. Mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ nĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika
makĩnjĩra othe rĩu harĩa marĩ atano nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũcuba wake wa anointing oil ya kuma Theophilus Church, na makĩnjĩra ũmwe akĩnjĩra harĩa twathiĩ kuona mũrata ũmwe witũ na twathiĩ kũmũhaka maguta tondũ nĩ ndetĩkĩririe andũ ũhoro ũcio, na ngĩmwĩra inyuothe mũrĩ kũraihu na arĩa mũrĩ gũkuhĩ mũtirĩ ohe nĩ watho na mũtirĩ akundĩke na gĩkundi na kĩmwe, na makĩgĩkĩra video call na tũkĩhoya hamwe nao na makĩanoint mũrwaru ũcio, na ndarĩaga ndanyuaga mũrwaru mĩrimũ ĩno mĩnene kansa na kĩ, na nĩ athirĩte mwĩhoko. Ngĩkĩra mũrwaru ndũkaigue wĩna thĩna, mũrimũ to nginya ũkũrage ũcio, thĩna ũcio wĩnaguo tiguo gũkũruta muoyo, ndũgetigĩre kansa, wamĩtigĩra nĩguo ĩgũkũraga. Na mahinda marĩa twakĩaririe nake rĩu njĩrĩtwo nĩ arĩte maita maigana ũna akanyua, no kona rithi wake wĩna rithi wa Ngai, na ndoigwa na ndarĩkia haha nĩ ngũmũhũrĩra tondũ nĩ aheire namba yake ya thimũ na tũhoe, na nĩ atigi mũndũ ũmwe wa kũu nĩ etĩkĩrire gũcarenda maguta make, akiuga niĩ ndagũtigĩra maya nĩgetha wethamba wenda kwĩhaka ũkehaka, na akĩnjũria tondũ maya moima makwa Bishop rĩ, ingĩheana hena thĩna nĩ ngũhe cũcũ ũyũ, nĩ ngũhe mũtumia ũyũ maguta maya, akĩmwĩra angĩtĩkia rĩ na angĩmetĩkĩra rĩ ndũkaigue wĩna thĩna, no maguta matiringanagĩrĩrio arĩ na rithe witũ, tondũ nĩ njũĩ thiri ya maguta na ngwatanĩro yakwa na Ngai nĩ ndĩmĩũĩ, niĩ ndingĩkũringĩrĩria maguta na ndingĩgũthaitha ũmoe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ njũĩ makũgũra nĩ ũgũraga, kũrĩa mendagio nĩ ũthiaga na ũkagũra, na nĩ ũgũraga nginya kĩhato, na nĩ ũgũraga nginya cumbĩ, no rĩu maya makũheo ũrenda kũngia. Bwana asifiwe sana. Ndũkũgia andũ, ndũkũgia kanitha wa Ngai, ũcio nĩ thĩna waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ maigana ũna nĩ mathiĩte kũhoera arwaru na maguta macio na magetĩkia, na ngĩmera mũthomage thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter number 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe, nĩ harĩ wonete wega ũcio akerwo nĩ aine rwĩmbo, nĩ harĩ ũrwarĩte ũcio akerwo nĩ athioe maguta matheru, hathi athuri a kanitha mamũhoere makĩmũigagĩrĩra moko makĩmũhakaga maguta macio, atĩ na ihoya rĩmwe rĩu rĩahoywo hangĩkorwo harĩ na mũndũ mũthingu wa Ngai nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na wathoma thĩinĩ wa James ĩyo yothe ũkaigua Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo ta ithuĩ, aikarĩte mĩeri o ya kawaida, tondũ na ithuĩ twanaikara mĩeri ya kawaida nda-inĩ cia maitũ. Mwathani arogocwo. Atĩ no maandĩko magatwĩra atĩ nĩ ahoire o kũhoya, akiuga mbura ndĩkoire mĩaka 3 na mĩeri 6, na ũguo noguo gwaikarire. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo na ndũkaringĩrĩrie mũndũ kĩndũ. Na by the way, ndũkaringĩrĩrie mũndũ akwende, ringĩrĩria mũndũ ende Ngai, tondũ we no ũrĩkua na ndwĩriũka. Kũguũranĩrio kwa andũ arĩa akuũ gũtakinyĩte, no Jesu akuire na akĩriũka kũguũranĩrio kwa andũ arĩa akuũ gũtakinyĩte. Ũguo hau ũnyitage mũno tofauti yaku na Jesu Kristo. We wathiĩ kaburi-inĩ nĩ gweterera ũgeterera, karumbeta gaithĩrĩro kahuhu, no we ti karumbeta iguire, nĩ tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke na nĩ kwarĩ kũrathe. Ũguo nĩ tũraririe hau ũhoro wa maguta ma wendo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa anointing oil, nĩgetha ndũkoyagio ũguo na ndũkae gwĩciria hihi nĩ indo ũguo, na ndũkama misuse, ndũkamatware masturbation-inĩ, ndũkamatware ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme, nĩwe megũcina na nĩwe mekũnina. Ndũkamatware ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ ũthiĩ wohe, ũcio nĩ thĩna waku mũnene mũno. Ndũkamatware ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndũkamatware ciama-inĩ iria itagĩrĩire, nĩ magũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Maguta matinyitĩkaga, maguta nĩ marĩ hinya wamo. Ũguo rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera igongona rĩu, githĩ tũtigũikorwo tũkĩrĩ o gũkũ, nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa wendo wa Ngai, maguta ma wendo. Na level ĩrĩa tũkinyĩte nĩ ĩyo, ariũ na aithe witũ,
ta njirai atiriri maguta ma wendo ma mbere monithanirio no. Maguta ma wendo ma mbere monithanirio no. Bwana asifiwe sana. Maguta ma wendo ma mbere monithanirio no. No waharĩrĩirie maguta ma wendo ma mbere. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ igongona rĩtariĩ atĩa rĩa maguta ma wendo wa Ngai ma mbere. Haleluya. Na ũrorere ũingĩre thĩinĩ wa buku ya Gĩthũngũ ũrore ũrĩa ĩrameta wega ũnjĩre buku-inĩ ya Gĩthũngũ thĩinĩ wa Isaia 61 ũrore ũrĩa ĩrameta nĩgetha mũndũ ũrĩa gũtaũkwo ataũkwo na anyite. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta maya tũramathomire nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Jesũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ ndarakũranĩte wĩtĩkio wa Jesũ nĩ kuuga atĩ ona ararigagwo atĩrĩrĩ rĩu maya maũndũ nĩ kuuga atĩ rĩu wĩtĩkio wa Jesũ arabu wĩtĩkio atĩa wa Jesũ. Na nĩ mawarora ũkona mũndũ arĩ na raiti ya kũhĩngĩka na ndũkanathekerere mũndũ ũtoĩ ũndũ, ndũkanathinĩkanie mũndũ ũtoĩ ũndũ, nyitĩrĩra ngoro ĩyo wambate nayo onawe harĩa ũtoĩ weterere ũkonio, tondũ ti ithuothe tũkoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo nĩ tũragwetire kũndũ kũingĩ na area nyingĩ, na ndĩrakwĩra ũyũ nĩ wĩtĩkio wa wĩra ũrĩa Jesũ Kristo atũmirwo nĩ Ithe Ngai oke arute. Wĩra ũcio akĩwĩtĩkia, wĩra ũcio akĩwenda, na wĩra ũcio akĩũruta na ngoro theru na meciria matheru. Wĩra ũcio akĩũruta akenete, arĩ na wendo mũingĩ na arĩ na wĩtĩkio mũingĩ. Tarekei twĩcirie ũhoro ndona Wanjirũ wa Njahĩ oiga oil of joy. Nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ ndĩreterera na rĩu nĩ rĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ tondũ fashion nĩ nyingĩ itiganĩte. Ũguo nĩ ndĩramenyera nĩ fashion ya mũthemba wa mwanya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na fashion icio ciothe ti atĩ ndithomete, nĩ thomete na ngamenya ĩno emetĩte ũũ. Ũguo ndiũragia kĩũria itarĩ na anja. Mũngĩrigwo ngũkĩmwĩra oni mũrona haha nitamwambia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haleluya. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo no nyende twĩcirie ũhoro wa mĩgate ya igũrũ. Mĩgate ya igũrũ. Andũ no nyĩmbo mainaga na no rwĩmbo tũinaga. Ta wĩcirie na ũnjĩre maandĩko macio harĩa marĩ to tũragĩthomithia nawe. Ũguo gakwĩna tũthuya rĩu kana tũkĩrĩa nĩ tũrathiĩ. Yes, Peter Kimani, oil of gladness. Glory be to God. Iyo nĩ njega Peter Kimani. Na Peter Kimani nĩ ũrĩ ũkangũitĩrĩria maguta. Ngwĩciria tũkorwo tũgĩthoma fashion ĩmwe. Oil of gladness. Glory be to God. Hau nĩho ngwendaga. Nĩgetha andũ aya manyite oil of joy nĩ njega. Oil of gladness nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩgate. Mũgate rĩ akĩrĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno. Mũgate wa igũrũ. Ngũhe thiri ĩmwe. Ona gũtuĩka kũragĩtuĩka nĩ njaragia mũno. Ona Ellen Muchene nĩ acokete oil of gladness. Eni Ngai amũrathime. Arĩ kũrĩa Europe. Oil of gladness. Iyo ĩ kando. Katabe tũmĩige kando. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩgate ya igũrũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ.
Jesu Kristo ni ahonirie arume aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngano yo ndiahuhĩrĩirio ndawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Jesu andũ arĩa mamumĩte thutha nĩho ndĩrenda tũtwarane. Thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ. Anyway, yarĩ dry fasting. Tiga arĩa hihi magĩkuĩte irio ciao. Mĩgate ĩno yoimire kũ? Yaheanirwo nĩkĩ? Yathondekeirwo kũ? Mĩgate ĩno yagimarire kuma harĩ mana ma Musa. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo gũtirĩ kĩama aringire thĩ gĩtagereire moko-inĩ ma anabii na atũmwo na ndungata cia Ngai. Ũguo andũ arĩa maruaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũkiugaga nĩ kĩa watho nĩ gĩa kĩ? Maũndũ mambĩrĩirie kĩhumo-inĩ gĩa kĩambĩrĩria. Mĩgate ĩno ya igũrũ yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, yoimĩte na ũnyite mũno ũtheru-inĩ wa Ngai. Yoimire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ gũtikĩrĩ andũ methetwo kũu machef moke maruge mĩgate. Ona arutwo a Jesu Kristo nĩ matangĩkaga nĩ mĩgate ĩyo. Tondũ moigire ona ciringi 200 citingĩigana. Jesu kũu werũ-inĩ nĩ amenyete thiri. Gũkũ andũ nĩ mahũtaga, gũkũ andũ nĩ manyotaga. No niĩ nĩ ndĩroimire werũ, ndĩrahĩtũka kĩgeranio kĩa werũ, na ndinatua ihiga mũgate ũrĩa Saitani arendaga. Tondũ Jesu ti magician. Magician nĩo manyitaga thimũ ĩno na karamu gaka, magakwĩra wa kadabura kadabura kadabura, magagaikia haho ũguo magakwĩra gatirĩ. Ngwĩciria mona. Agacoka kũrĩa karamu gaka nĩ gacoke gagoka gathiĩ guoko-inĩ gũkũ kũngĩ. Uyo kahingwo maitho. Bwana asifiwe sana. No kũigai nĩ wonire mũndũ ũcio akĩmeria itumbĩ na gũtũ. Eno ndio mũndũ ũcio arecina mwaki ũguo gũkũ na ndarahe. Na hĩndĩ ĩyo mwaki ũrĩa arecina naguo nĩ wa spirit. Ona we no ũtuĩke magician ũkĩenda no thiĩ wonie ciana cia mathukuru iria tuokaga kuo nĩ tũkarĩhio ciringi. Bwana asifiwe sana. Ũira wa mona ũmũthĩ surgical spirit ũngĩmĩgwatia wĩke ũguo ndĩngĩgũcina. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na arĩa me mathibitarĩ-inĩ nĩ moĩ ũguo. Mũgate ũyũ nĩguo ngwendaga twĩcirie na njĩra ya warie. Tuonie atĩ nĩkĩ gĩkĩ athuri aya maheirwo athuri 5,000. Yes, maitho maitũ na tũgĩthoma tũĩ nĩ mũgate. No ũyũ nĩguo mũgate wa mbere gĩathĩ kĩrĩa Jesu Kristo aheire kĩrĩndĩ mũhuro wa riũa. Mũgate ũcio ũngĩ aũheanire the last supper. Na ũheanĩire thiri-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jerusalemu kũndũ igũrũ. Nĩyo twĩtaga Bathaka. Mũgate wa thiri waheirwo atũmwo. Wakwĩrwo atĩrĩrĩ, mũgate ũyũ mwĩkage ũũ nĩgetha mũndirikanage. Mũrĩage mwĩrĩ wakwa ũũ nĩgetha mũndirikanage. Na mwĩkage o hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ũcio warĩ mũgate wa kũ empower atũmwo. No thĩ nĩ yaheirwo irio rita rĩa kerĩ ciumĩte igũrũ ikĩhũnia andũ 5,000, arũme ta 5,000, makĩrĩa irio meroreire cikiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ekire ũguo nĩkĩ?
nigetha onie Saitani andũ aya mambĩte kũmathia kiugo kĩa Ngai thikũ ya mbere, andũ aya mambĩte kũmathia thikũ ya mokĩte kũmathia kiugo kĩa Ngai thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ makamathia ũnene wa Ngai. Na andũ aya nĩ ahũtu, na andũ aya matirĩ werũ-inĩ. Haha nyite mũno, wanahubiriwa kwa jangwani, lakini hao wenyewe hawako jangwani. Wĩ werũ-inĩ no nĩ ũrabatara kũrĩa na kũnyua, na ndwagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Andũ aya maheo mũgate tondũ marahunjĩrio werũ-inĩ, na gũtirĩ kũndũ mangĩgũra maĩ, gũtirĩ kũndũ mangĩgũra mĩgate, gũtirĩ kũndũ mangĩgũra kanyama choma ga kũrĩa, gũtirĩ kũndũ mangĩona handũ mangĩgũrĩra irio. No andũ acio matiaikĩtio werũ-inĩ, matiarĩ werũ-inĩ. Tondũ ũyũ mũmahei mĩgate nĩ amathiĩrĩire werũ-inĩ thikũ 40. Ũyũ mũmahei mĩgate nĩ amathiĩrĩire thikũ 40 werũ-inĩ. Na Saitani agĩũka na idea ya kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ nĩ kwandĩkĩtwo, nĩ Daudi wandĩkĩte. Na nĩkĩo ngwĩraga nĩ ndigagwo mũno nĩ ũhoro wa Daudi. Lebo-inĩ ya ũthĩnjĩri, lebo-inĩ ya ũnabii, lebo-inĩ ya ũtungata wa Ngai, athiĩ gĩthaka kũina rwĩmbo rũrũ rwa Thaburi. Nyonaga na hau nĩ niĩ ũthikĩrĩrie mũno, hau ti maandĩko, ti handũ thomete, na ko hakĩrĩ handĩke ndirĩ ndĩrahakinyĩra. Nyonaga ta igũrũ rĩa hingũkire, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mwendwa ahingũkĩirwo nĩ igũrũ, agĩtonyio kuo, agĩthiĩ akĩonagio thitoo, akeragwo na ndũkanaigue thĩna, Ngai no agũcerio nawe. Na nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Johana Mwendwa, akĩnyitwo guoko nĩ mũraika agĩcerio nginya thitoo cia rũhuho kũrĩa irĩ, agĩtonyio nginya akĩonio na thitoo ĩno, gũkũ nĩkuo ngwa cikaraga, gũkũ nĩkuo huho cikaraga, gũkũ nĩkuo marurume maikaraga. Na gĩcoko akĩonio hekarũ igĩrĩ, akĩonio nĩ Jesu Kristo na Ngai Ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mĩgate ĩno, mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ngwenda ũnyite andũ arĩa mamĩrĩire marĩ werũ-inĩ, nĩkuo mahunjagĩrio, no matiarĩ werũ-inĩ. Ndikana nĩ kĩrataũkĩka wega. Ũguo kũrĩa na kũnyua matiarĩ na thĩna nakuo. Na thutha wa kũrĩa mĩgate ĩno, mahũna makĩrwo moimagare. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, kĩrĩndĩ ti itherũ nĩ kĩnyotu. Rũciũ no gĩokire, werũ wa gwĩcokia. Bwana asifiwe sana. Tanĩrĩra uge ameni. Werũ wa gwĩcokia, werũ wa gwĩcokia ndũkoragwo na tha ũrĩa andũ meciragia. Tondũ Jesu Kristo na mona nĩ kũmaribiuka amaribiukire, tondũ nĩ magĩire na roho wa ũkoroku. Na roho ũyũ nĩguo ũhandĩte igongona, na andũ aingĩ merebo-inĩ ya werũ wa gwĩcokia, no tũrĩ ona mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. Nikĩo wonaga tũkĩhenania ciama nĩ irekĩka kanitha-inĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa mahenanagia ciama nĩ iraringĩka kanitha-inĩ me werũ-inĩ wa gwĩcokia. Githĩ ndiagwĩtĩte ngĩkũhe kiugo kĩrĩa ũrĩrutanaga, githĩ ndwagĩtiganĩra na njĩra ya kiugo ũgĩthiĩ kwendia mĩgũnda, githĩ ndwagĩtiganĩra na njĩra ya kiugo ũgĩthiĩ kwendia ngari, githĩ ndwagĩtiga rĩrĩa wacoka, nĩ rĩrĩa ngari ciaga kũgũrwo, nĩ rĩrĩa mĩgũnda yahuka. Na andũ arĩa me werũ wa gwĩcokia makoragwo marĩte, makoima njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩkĩo biacara nyingĩ cia andũ a Ngai iharaganaga. Nĩkĩo ona marũgama itĩ-inĩ mathurũkagwo, mũndũ aconokage, na mũndũ ndacokaga gũcoka harĩa arĩ, tondũ wambarario nĩ Ngai. Weciria anointing ĩyo no ũmĩikie State House, weciria anointing ĩyo no ũmĩikie bunge kana Senate, ũgatukania wĩra ũrĩa ũtahetwo nĩ Ngai. No koiga nĩ ũgĩ, mũhonokia nda mũndũ mũgĩ.
Andũ arĩa othe manaheo kipawa gĩa kũhunjia magagĩtukania na ũteti matianacoka harĩa marĩ, tondũ githĩ ndirakũhete mũgate wa ira ũgaĩre kĩrĩndĩ, githĩ tũragĩtukanĩrie ũrakĩingĩria ũteti-inĩ. Rĩu ũgeragia kuga njĩtagwo gĩthirĩ wa nding'ũri, na nĩ niĩ ũrĩa wahunjagia lunch hour gũkaihũra, nĩ niĩ ũrĩa wahunjagia evening service gũkaihũra, tondũ wĩ lebo-inĩ ya werũ wa gwĩcokia. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mĩgate ĩno ĩheagwo andũ arĩa Ngai endete, no nuthi ya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩa gĩacanjamũka gĩecokirie werũ. Gĩecokirie werũ. Mwathiĩ kũ? Twathiĩ kũrĩa werũ-inĩ tondũ ira tũrarĩte matũkarĩa na tũkanyua. Toiga mĩgate, ũgakiuga mĩgate. Nĩ werũ wa gwĩcokia. Ũguo andũ aingĩ ti Jesũ mendete na makoma maragĩtungata Jesũ Kristo me werũ-inĩ wa gwĩcokia, makĩenda marore kana njika nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Andũ aya mahũndũkirio othe na mũndorera maandĩko macio harĩa marĩ, acio mahũnirio. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩmera nĩ njũĩ inyuĩ mũtinoka nĩ tondũ wa kiugo taine. Tũtirĩ mathabahu-inĩ nĩ tondũ wa kiugo, twĩ mathabahu-inĩ nĩ tondũ wa tũcati twega, ngumo njega, gakari kega, igweta, twĩ haha tũkĩmenya rĩu nĩ kanitha ũrĩkũ, rĩu kanitha ũrĩkũ ũratigia rĩu, na andũ othe Ngai. Tondũ andũ me werũ-inĩ wa gwĩcokia. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ ithe Ngai, nĩ akenaga akĩruta wĩra ũyũ, na nĩ etĩkĩtie nĩ ekũinũkia irĩithia. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Mĩgate ya igũrũ nĩ ĩrekereirio, iheo cia ũtungata wa Ngai nĩ ndekererie, no andũ nĩ maraciamũkĩra, makarĩa na makahũna ndagĩka ĩyo maciamũkĩra, na magathioma mũno na makahoya mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa Ngai ũkarũgama, ũkaingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, ũgakorwo ũratungata wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Irumi-nĩ ciaku, rũmena nĩ rwaku. Ũgĩtungata kĩgongona-inĩ, menya wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Ũmaraya nĩ waku, ũhahami nĩ waku. Menya ũkĩaria kĩgongona-inĩ wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. No mũgate warĩ mũne. Andũ aingĩ ona ũkĩiguaga thiomi na kĩreti thiomi, ũkĩiguaga makĩaria, niĩ makwĩ hĩndĩ mani ndahoyaga, ta kwĩ hĩndĩ ndahoire my brother ũrĩte mĩaka 10, ngĩonia arũgamĩte, hangĩcoka kũra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩokire, andũ marĩ atungate. Ũkĩhenio nĩ mũthuri guo, ũkĩhikania, rĩu mũrugaga karũbũ nake, rĩu wĩ roho-inĩ, wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Nĩkĩo ugaga past tense, ndũrĩ na present tense, past participles. Ndiũ ũrĩa ciathiaga niĩ ndiririkanaga. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndahunjagia ma, kanitha ũcio kaihũra, ndiũĩ nĩkĩ ndekire mũtungatĩri wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Mĩgate warĩa wahũna-rĩ, nĩ ũrariganĩirwo nĩ Ngai. Mũgate ũrĩa tũrekereirio nĩ Ngai, wothamaki wa Ngai ũmenyererei. Mũgate ũrĩa warĩire rita rĩa mbere, ũmenyerere. Menyerera hũni ĩyo. Menyerera hũni ĩyo. Tondũ nĩyo yakwambatĩririe, ũkĩmenyekana hũni ĩyo, ũkĩmenya Jesũ nĩ aringaga ciama hũni ĩyo, agĩkũringĩra kĩama agĩkũruta thĩna-inĩ. No ririkane wĩtĩkie Daudi nĩ arĩ na ũndũ-rĩ, na nĩ ngenaga mũno nĩ maandĩko make-rĩ. Maandĩko moigĩte atĩrĩ, na nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio. Ngai atũma niĩ nĩ ndakũrutire kiugũ-inĩ kĩa mbũri. Ũguo nginya ona kũnunga gĩcoro nĩ ndatigirio tige gũcoka kũnunga. Nĩ waigua? We ona wakomaga na bibi cia mbũri Daudi. Ona we taririkana mabuti marĩa warĩmagia, wakomaga kiugũ-inĩ kĩa mbũri.
taririkana kuria wandikitwo guthambia ciugo cia ng'ombe wanungaga gicoro akiri uira urutaga ona tani ndanakiandikwo wira wa gukama ndanakiandikwo wira wa kuhata ciugo icio ndanakiandikwo wira wa gutua kahua ndanakiandikwo wira wa kwenja marima ma cioro na he muthuri wendete gutukomia mbeca cia irima ria kioro ngimuonio o undu mwathani Ngai witu arogocwo irima ria kioro kwenja ucokio tunyu ni mundu anegeirwo deposit na ndaenda kumugaira ngireka ikuru ke irima thiini akiri Ngai ukurutite wenjini ucio wa marima agakwihokera mugate wake njikani twatauko ndareka ikuru ke irima ngioya kihiga we ithe wangania tarora iguru niki gikinyitite ni ihiga njikira deposit yako hau kana ngorekeri ihiga riri na ndiari muragani ni kuria Ngai arutite mwathani arogocwo andutite agikira tubeca twakwa hau gitugucia na mukwa ngimwira hau hangiri tone haigananite na mbeca icio enja we wiki to wewe mutunyani mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Daudi nake akirutwo bibi-ini cia mburi situmesoma haya maandiko akirutwo gicego-ini kia ndurume akirutwo gicego-ini kia mwate na harika iria iguraga mutumia wa Mugikuyu ndari goro no mwate na harika uguo thurira mutaguranite mugurane mwathani arogocwo muno na thuri ni magutaragiria wega uria ukuruta uria guthii na marungo ugakiruta mwate na harika mwathani Ngai witu tuiguirire tha athuri acio ni magutaragiria na ndukana maira magigutariria tondu ngitariria uguo ri mugati uyu warekereria iguru riaku ni kuri na kiheo kiria waheirwo gigikuruta thina-ini gigikuruta ruo-ini gigikuruta cioho-ini kiheo giki waheirwo kia mugate wa iguru ni takio kiarekereirio kuria weru-ini no andu aria matetaukirwo na andu aria matamenyire muthenya uyu ungi othe makihunduka magicokia weru-ini matiakorire Jesu kuu tondu mwitondo ario wa hau mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu ni mwihokeku ukirutwo haria warutirwo ni Ngai kwanyu gutoikaine kwi mundu ungiingira ndege na hote kuma ndege toigai aeroplane we uingiraga rucini na ranji na hwaini ni kiheo kiria waheirwo ni Ngai ungitigana na kiheo kiu no tigana na mugate ucio Jesu egwithira thia kahunjia kundu kungi athii na mbere na wira uria hetwo ni ithe Ngai nawe ukiroka rucio ugakora no waingira weru-ini wa gucokia tondu mugate uria wakwambararirie ni watiganire naguo wonirie andu maratiga igongona mathii makarugame siasa o bururi-ini uyu magwa mategemana tondu ingi ni mategemanaga macokaga menyihitie na riu mwathani ni ndoka tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia iwe Jehova ni twaguthaitha riu ririkana wi weru-ini wa gwicokia no migate ya iguru ni mirekererie ariu na ithe witu ndugateage chance na misuse your anointing ndukamirutithie wira uria tagiriire kuruta ugwikora wi weru-ini ucio wa gwicokia Ngai witu ni mwihokeku koguo ri bururi ucio ri gutithiagwo ti kuingi guthiagwo na matatu ni gatege waingirire ona andu makai ati rucio ni kumenya kuingira ndege ndiri formula mwathani arogocwo kiugo kiria gia kurutira hau to ni ihoya rigukinyitie hau ndukae kuriganirwo nikio niguo mugate wa iguru uria wahereirwo weru-ini na mugate wa kuhererwo weru-ini ni Jesu Kristo ni wira uria heirwo ni Ngai oke arute na wira ucio heirwo ni Ngai oke arute akiuruta akenete ena witikio ati ndahe andu aya migate ya iguru matiegaruruka no kirinde no kiritu kirinde ni kinyotu
kirinde ni kirito gikigwa kia hota muthenya uyu ungi gigithie gikorwo na gutire crusade medaga Jesu ikarage hagwa tole alikaga ciama cia migate na ari na wira wa kuhonia Batimaya cimaitho. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana twanyita uhoro ucio na ndiyo kana twataũkwo ni uhoro wa murimu wa mucoka na ni uhoro wa mugate wa iguru na mugate wa iguru wa heanwo once ni kuga tuga Ngai ni ari matha maingĩ. Umenyerere ukoraga angĩ kinya mararũĩra ite cia mbunge na angĩ cia senate na ingĩ cia gavana mundu akeheria title ngamba kweheria title ya Honorable Archbishop John Githiri Geita Manjeiji yes ni wakia makiriku Theophilus Party mundu no ni Manjeiji akaru eru ucio Manjeiji timuiguaga ko tondu enda kurugama na title tondu title wahetwo riria wari weru-ini ni kamugate wahetwo andu magakiuga atiri tari Archbishop makamenya uyu uri oka guitanga sadaka rugongo na kianda kanitha ciothe iroiga niwe atungatiri othe a Kenya maroiga niwe JG na ni ucenjirie title weheririe githii wirutire githii no kiigaga thi gikoyo ihenya mwathani Ngai witũ ro tuiguirira tha githii giothe njiri gitire itherũ nyige kwa ndingĩiga thi na ndigũcenjia na ndingĩingĩra ũteti-inĩ na nĩ nyendete ateti aitũ tondũ nĩ waitũ bũrũri wa Kenya na Ngai amarathimage mũno tondũ nĩ matukanagia mana maheni. Man JG waiga title thi waiga kamugate thi kari urahetwo ihinda riria riagiriire kari urahetwo ihinda riria itheru. Bwana asifiwe sana. Mundu no waithira niguo wangeci blessed yeroiga inyu na inyu mutionagio ndirurie ni gutiruria waithira ju murwandi ngori turoigira newe maka kene kelimo moigagira na hau Ngai ndatukanagio mundu newe hau bishop ni agwa hau Archbishop ni agwa no ndoka kuri inyu thini Manjeiji ni aje tukigeithanagia ici ciugaga atia John ici cio no ni gota mundu nowe ndakwira mbunge tugakuingiria kiroko ni uthakora thakane ni ithuĩ bunjagiria makamenya oi kamugate gathii kari urahereirwo weru-ini nigetha ukinye level-ini iyo ya kurugama ukariganirwo ugathii ugatengema na hagecora kamundu hau ukagwa thimu ukagwa no kongererwo kugwa nginya no gaconokaga ona rugamite kigongo riu ari na ri ithe witũ maria mahituku ni mahituku na ni mukiui mudurumene wa magoma maingi ndirageragia gutengerania na andu aya nigetha thi ngahunjagie bunge hunjia kanitha tiga na bunge iko na wenyewe hubiri kanisani ndirageragia gutengerania na nigetha ngathi ngahoithia kuongamera Jesu ni mwathani eterera magwite teni ndronete ni ihinda riega ria guthi uria ria mathiite guo kana mahunjirio na rimwe tonaga andu acio matiendaga mahoya na matiendaga itheru urathi gutwarira andu nyamere matariaga matakiria iheo icio ciaku. Bwana asifiwe sana. Kai tiga kuhoya ithu tutirenda kuhoerwo ithu na tutiria Jesu ugwika atia ukuigwa frustrated no werehera thina githitiwe nduikare raini-ini yaku ona ndugutuika frustrated wone mariukaga hau marite raini turenda turathime mundu wa Ngai no we ndugathikwa watu kumarathimira kuoreke moke magwethe. Amen. Tusina Jesi keni mundu nowe guku ati JG mapema ndio best kumira
Ũguo nĩguo kwĩrwo gĩkĩ kĩrĩndĩ tigana nakĩo gĩakorire Jesu na nĩ athire nĩ imire werũ-inĩ kĩagĩra mĩgate na gĩtirenda ithako akĩmaribiuko werũ wa gwĩcokia ũrumagwo nginya nĩ ciana ũrumagwo nginya nĩ acehia mĩthabibũ no menye we Ngai aragũtuĩte mwene mĩthabibũ agatiga gũgũtua mũcehi wa mĩthabibũ rĩu ningĩ nĩ wecokio cehi-inĩ wa mĩthabibũ gĩthirunaga andũ aingĩ magĩkua thutha wa gĩthurano tondũ rĩngĩ nĩ karũni maroete angĩ nĩ kanyũmba marendetie na gaka gatĩ gakwa gakarĩ nĩ gagũikara mĩaka ĩrĩa yothe ngwenda kũringana na gatiba ya Theophilus. Mwathani arogocwo itekũng'eng'ana na mũndũ ngoka haha tũkaria kiugo kĩa Ngai tũkahoya ũkanjĩta mũndũ wa Waithĩra nowe cina Jesse Keni ĩcinagwo kĩ nĩguo cina Keni atĩ na ruta roko ruta Jesse roko Bishop ta imagine Bishop akĩrwo cina Jesse Keni na akĩrwo arute andũ roko atoe roko ate wago koiga jafero ndagwo nĩ mũcakwe ndwagaga jawe ndwagaga cigo cia gwĩ comfort na mandĩko maingĩ no hĩndĩ ĩyo wagwa rĩ Steve Muti arajĩta mũhece JG mapema ndio best kumĩra sina Jesse Keni mũndũ nowe gũkũ aha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩtha gacoka ũgatengema na hau gũtuĩka ũguo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩgetha tũtaũkwo nĩri-inĩ ĩrĩa tũraria rĩu ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo na wĩtĩkio wa Jesu Kristo woimire ha wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai agĩũka kũruta iheo iria ciarekereirio na iria ciamũkĩrirwo arutwo nĩkĩo wonire moyo tondũ nĩ gũthurwo mathurĩtwo nĩ handpick yekĩtwo magĩtwarwo harĩa keheri-inĩ makĩrwo kahinda kanini na mũticoka kũnyona na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona na arutwo makĩmũria atĩ nĩ atĩ ũguo woiga ndũgĩtuonie ithe witũ na tũkũiganwo ona ũrĩ haha matiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ amen Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ithe ndũrĩte na inyuĩ hĩndĩ ĩigana ũna mũkaga kũmenya Jesu agacoka akamacokanĩria itanjĩragia atĩrĩrĩ na kũu njarĩ na kũu ũguo gĩthũngũrire na kũu ũguo mũnjeme kĩandarĩ na kũu memburĩ andũ moigaga ndĩyo andũ kũu rĩ no menyere marakũhe riboti merebo-inĩ ya spirit ya divine na nĩo makumaga thutha makona kũu ndũĩkaine andũ ndũhunjĩtie andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe mũnabii ũmwe wa arĩa magoka akamenya haiya matirĩ marakinya makoiga atĩrĩrĩ na angĩ tũiguire atumia angĩ a thoko makĩaria makoiga atĩrĩrĩ atĩ we umĩte kũrĩ arĩa akuũ na Jesu erutanĩirie kũinũkia irĩithia kanitha nĩguo wambirie kũmũraga ngoro ateng'eranio nake kũrĩa nĩ athĩnjĩri Ngai acoke arĩa marĩ ake kũna Bwana asifiwe sana mamberie kũmwĩra nĩ mũkuũ tĩimĩte kũrĩ arĩa akuũ Mwathani arogocwo angĩ makamwĩra wĩrĩ ona ndĩraiguire ningĩ athuri angĩ agũcinĩrĩra a welding makiuga atĩ wĩrĩ ũrokire ithenya-inĩ rĩa Elijah na Elisha ona gwĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathire na gũkũ kahũa-inĩ andũ magĩtua kahũa rĩ makoiga mũndũ ũcio rĩ no ta Musa ndĩtũiheanĩtwo tofauti agĩcenjia gospel mũrũ wa Ngai agĩcenjia gospel akĩra aya matirĩ maramenya Mwathani arogocwo akĩmenya ndirutĩte wĩra ona we tiga kuona ta ũrutĩte wĩra cenjia mwĩkĩre wa maũndũ cenjia muonere wa maũndũ tondũ andũ matikũĩ na ndũgecirie atĩ andũ makũĩ na makwendete ndũkanecirie ũguo rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ ũguo nĩkĩo ngwendaga twĩcirie ũhoro wa wĩtĩkio ũmwe wa Jesu Kristo tondũ mĩgate ĩno yaheanirwo ona ũngĩrora maandĩko-inĩ anyitire
mugate na ciongo iria ciarĩ na ihĩĩ na kĩhĩĩ kĩmwe. Akĩhũmũka. Kũhũmũka nĩ ihoya harĩ Jesu Kristo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Haleluya. Rĩu nĩ ihoya. Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Kĩiga mĩgate thĩ. Kĩambĩrĩria kuongerereka. Andũ maitaga mata makĩambĩrĩria kũnengerwo na makĩrwo mũgate wa igũrũ ndũitangagwo. Tataiko yaitikangĩte kũu rĩ, andũ acio mathiĩte mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mangĩathire kũngania tũcere tũrĩa twatigarĩte kũu. Matingĩamenyire nĩ tũtambe nĩ thigiriri. Jesu akiuga ciũnganio, nĩ amenya nĩ gũkũroka andũ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ. Menyerera kĩheo gĩaku. Ndũgekore wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Menyerera mũgate waku. Nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wa ũrĩa wahũna wambĩrĩria gũtũrĩka. Ũtũrĩkĩre nginya arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Ũtũrĩkĩre arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ. Ũgwĩkora wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Ũkageria kuga ndetagwo. Nĩ mwanjiguaga. Nĩ tũrathire handũ hangĩ Gĩthũngũri. Tukiheo handũ tũgeithanie. Tuthiĩte mathiko. Mũtungatĩri ũngĩ oragia andũ, nĩ mũnjũĩ? Ũyũ twamuonete kũ? Ngĩmwĩra tũrirwo tũgeithanie tũtinerwo tũke tũrie ndũkane matũĩ. Nĩ mũnjũĩ andũ aitũ? Mwanya noguo githĩ mũtiakĩmenya? Ũkamenya ũcio werũ-inĩ wa gwĩcokia. Arenda gwĩ comfort. Thiĩ ũgweteteretwo njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri. Naenda inũka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo igua kwĩna forma. Nĩ niĩ ũrĩa ndĩrahunjagia kũna. Nĩ niĩ ũrĩa ndĩrahunjagia kũna. Alafu ũreka atĩa? Werũ wa gwĩcokia nĩ ũgwati. Ũgeragia gwĩ comfort ũgakoraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Twagweta hanini ũhoro wa mĩgate ya igũrũ. Ndamĩringithania na kĩheo kĩrĩa ũhetwo ihinda rĩrĩa wĩ rũkũngũ-inĩ. Ihinda rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Na woima thĩna-inĩ warĩa mũgate ũcio tondũ nĩ ũmbakagwo nĩ igũrũ. Nĩ ũkoragwo umĩtwo thutha nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kariganĩrwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arogũteithia ũtaũkwo nĩ mũgate waku ũrĩa wanengerirwo wĩ werũ-inĩ ũũmenyerere. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marathimĩirwo ũtongoria, nĩ kũrĩ andũ makoragwo marathimĩirwo ũhunjia, kũrĩ andũ makoragwo marathimĩirwo ũrutani, na no ũgũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ Ngai nĩ arĩ ogathe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ndĩrakwĩra ũmenyerere mũgate ũrĩa waheirwo rĩrĩa warĩ gĩcegũ kĩa mbũri, mũgate ũrĩa waheirwo rĩrĩa warĩ magia mabuti, ũmenyerere. Tondũ waga kũũmenyerera, ũgathiĩ rũciũ kũrora kana he tũrũtutu tũitĩkĩte. Jesu akwĩre niĩ na nĩ ndamenya atĩrĩrĩ we mũthuri, ona ndũkĩte nĩ tondũ wa kũnyenda, ona ndũrĩ ha kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ũnyendete. Wĩ haha nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Wĩ haha nĩ tondũ wa kwĩhumba. Wĩ haha nĩ tondũ wa igweta. Tondũ mũgate wa kĩambĩrĩria nĩ wa wanangithirie. Mũgate wa kĩambĩrĩria nĩ wa ũhurunjire. Mũgate wa kĩheo gĩaku gĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩkũrutĩte hau. Tau nĩ kũrĩ andũ maheagwo kĩheo kĩa ũini. Na to mũthĩ tuma na Manyarĩ na ndamũkũma mũno. Ndama Manyarĩ. Kĩheo kĩu gĩa kwambararirie ndũkanage kũriganĩrwo nĩkĩo. Njĩra nĩndaigua mũthikabu. Bwana asifiwe na Manyarĩ Ngai akũrathime. Tondũ nĩ ũkĩnjethaga. Ngita ĩyo nyitaga ũkakunya. Kanitha wothe ũkaihũra presence ya Ngai. Menyerera. Ndũkanamĩige thĩ. Nĩ kĩheo gĩa kĩambĩrĩria. Nĩ kĩheo gĩa kĩambĩrĩria.
nĩ harĩ mũtungatĩri ũngĩ ndĩrerire we warĩ mũinithia wa kĩgoco nĩ ngũĩ wĩ mũinithia wa kĩgoco ũgĩkona nona ũkĩaga kũmenyera mũgate wa kĩambĩrĩria. Hallelujah. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya na ũmenyerere mũno ndũkaingĩre ũwerũ-inĩ wa gwĩcokia. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe nawe. Nĩ kũrĩ andũ nyitagĩrĩra makarũgama makariganĩrwo nĩ mũgate wa kĩambĩrĩria. Ona agakũruma. Githĩ gĩkũyũ gĩtiaingire kĩonje kĩrumaga mũhiũhia. Ũguo noguo kũrĩ. Andũ a Ngai mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ga 12. Tareke tũthome tũtigathitangwo tũtithomete kiugo. To Saitani ategete ũguo mathaa mathire matigĩtie ndagĩka. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Kiugo gĩkĩ gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Nĩ twagĩthoma kiugo onaguo wĩtĩkio wa Jesũ Kristo. Wĩtĩkio wa Jesũ Kristo rĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩwataũkagwo. Ũyũ tũtithoma mũno tondũ nĩ tũĩ maũndũ maingĩ marĩa mũrũ wa Ngai ekire. No nĩ ngũhutia marĩa meja mafektaga mwĩrĩ na thakame. Tarĩu mũgate ũthiaga kũ wĩkĩraga mwĩrĩ na thakame hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ irio cia nda. Hallelujah. Nĩ gũcoka tũrore mũgate ũcio ũngĩ. Tũrĩkie haha nĩgetha twehere ho. Na Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na Ngai aromũhotanĩra. Wĩtĩkio wa Jesũ nĩ mwariĩtwo nĩguo kĩiyũrĩte thĩ yothe, nĩguo ũiyũrĩte matu-inĩ, no ngũkũhingũra meciria hanini nawe wambĩrĩrie gwĩciria hau hangĩ. Ngũkũhingũra gwĩtagwo gwatũra mũtwe. Ngũgwatũra mũtwe o hanini wambĩrĩrie gwĩciria hau hangĩ. Na nĩgetha warora maũndũ ũkona ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana na Ngai ateithie. No kahoyagĩra mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũkera Ngai tu andirikane na niĩ kĩrĩa ndĩriragĩria no gũtungata Ngai. Ndirĩ ũndũ ũngĩ nyendaga. Ũkahoyagĩra nĩgetha ũtungata ũyũ ũkinyanĩre. Wĩna thũ nyingĩ, wĩna haro nyingĩ, wĩraga andũ mũgerere haha nũngĩ akahũka haha koiga tũkũgerera haha. Wera mũndũ mũgerera haha kwa niĩ ngũgerera mwena ũyũ na nĩ ngũkinya tondũ ndũ mena meciria tofauti. Na ndũngĩũria mũndũ, tiganaga na mũndũ na ũkamenya harĩa mũico nĩguo ũrĩa hekũrĩkĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ tũkanĩtio nĩ ibuku rĩa Jeremia. Nĩ tũthomete ũhoro wa anabii a mathara na nĩ waiguire nĩ gũkobia makobagia wĩra wa ndungata cia Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga. Na nĩ tũgũcokera ibuku rĩu. Andũ nĩ ma-requestĩte mũno ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Jeremia na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩcokera nĩgetha andũ manyite. Na ndĩna mabuku maingĩ mũno andũ mara-request tũcokere. Danieli na kũguũrĩrio 2. Kũguũrĩrio 2 yaragia ũhoro ũrĩkũ? Nĩ requestĩtwo mũno. Nĩ mabuku mamwe ma marĩa andũ makomentĩte mũno tũcokere. Na ndirĩ na thĩna gũcokera igũrũ rĩrĩ tondũ kiugo gĩkĩ kĩeruhaga o mũthenya. Ona to koguo ndarĩtie hĩndĩ ĩyo tiguo ngũbaria hĩndĩ ĩno tondũ ũgĩ wa Ngai ũthiaga wongererekete. Kĩrĩa waruta Ngai ĩkĩraga kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na ndĩmũririkanie ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ mweri ũyũ tũrorete kũhinga ũhoro wa first fruit. Akorwo ndwĩhokekete na first fruit wĩhokeke na first fruit. Akorwo ndwĩhokekete na maciaro ma mbere wĩhokeke na maciaro ma mbere. Na arĩa mehokekete Ngai amarathime. Nĩ wega gwĩka ũrĩa Ngai arenda.
na nĩ wega kũgerera njĩra iria andũ a Ngai maragerera. Na tondũ mweri ũyũ ũrorete gũthira, wĩhokeke na First Fruit. Na wona wehokeka nayo, mũthenya ũrĩa ũkũrĩkia ũguo kwĩhokeka nayo, ũkandĩka ndĩti na mathaa, na wĩre Ngai nĩ thengio, na wĩre Ngai rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa nĩngwenda kuona, nĩngwenda gũkuona, nĩngwenda gũkũigua, na ndikwenda gwĩka atĩ. Ngai witũ amũrathime. No nĩ requestete Ezekiel 17 iyo yari nayo na message nditũ, na message imwe no iria cia iro kũrĩa YouTube-inĩ nĩ tondũ nĩ ndarĩtie ũhoro wa bũrũri ũyũ hanini, ũguo no nginya rĩngĩ kĩageririe kũhakwo hanini getha cieheretio. Amen kanitha. Bye bye, tuonane rũciũ. Ngai amũrathime. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka mũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.